Mĩeri 16 mbere ya gũtabanio gwa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na ũteti wĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano gĩkĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũhiũhia itugĩ kĩwanja-inĩ gĩa kĩũteti, gũkũ atongoria na ciama itiganĩte cia kĩũteti irongoreirie gũkorwo ciĩharĩirie wega nĩguo kũgĩa na mweke wa gũkaiyũkia ũhotani mwaka ũkĩte. ODM nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ũteti ũyũ ũthiĩte na mbere kũhiũhia maũndũ nginya kwenda gũcũngĩrĩria njĩtũkano gatagatĩ ka atongoria amwe na arĩa marenda kĩama gĩkĩ kwambĩrĩria kũrongoreria ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na kwamba gũteanĩria maũndũ mangĩ marĩ mothe. As we move nearer to the election, I think it is not tenable. It's not going to be tenable. Because you can't have, a referendum is just like a general election. The expenses involved are heavy, so you have another general election because everybody is voting. Then in another 12 months, you are now going for another election. I don't think with the dates we have, it is going to be tenable. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria ODM kũrongoreria gĩthurano gĩũkĩte na kwamba gũtiganĩria riboti ya BBI na ĩrĩa ĩugĩte gũtirĩ na ihinda rĩiganu kũmĩkinyanĩria, noguo kũmatiga hatĩka-inĩ ya kũhĩtũkwo nĩ mahinda. And it's unfortunate that because of COVID, COVID has put us in this situation where we are. If COVID was not there, I think by now we would have had a referendum. Yeah. You see us here, we are even unable to go out there. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ riboti cia ica ikuhĩ ihithũrĩtie atĩ Odinga ndacokirie maratathi make ma kwenda gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na tigiti wa ODM kũrĩ bodi ya ithurano, na kũrĩa gavana wa Mombasa Hassan Joho na mũrunawe wa Kakamega Wycliffe Oparanya no maikĩtie ihoya kũheo tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. I think this is just street talk, where we say, "Oh, Joho has applied and Governor Oparanya has applied, but the, Honorable Raila Amolo Odinga has not applied." This is his party. He founded this party. If he wants, he can say, "Look, here is your money back. This 1 million, take it, 10 million, take it back. I am running." And they can take him nowhere. I guarantee you, if Raila wants to run for president, he does not need to submit his papers. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo, ataaramu aingĩ a kĩũteti makuruhanĩtie na ikinya rĩa Odinga gwĩkuruhania na thirikari noguo kuoneka kaĩ atiganĩirie kĩoneki gĩake gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ, noguo gũcũngĩrĩria njĩtũkano thĩinĩ wa kĩama na gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri ao. Failures of the government is being seen as if it's part of the ODM. Yes, Honorable Raila Amolo Odinga is not in government. But by the handshake, by not criticizing the ills and the evils that are taking place in the government today, ODM is perceived to be part of that system that is failing this country. Ũteti ũyũ ũroneka gũthiĩ na mbere ona gũcaca kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa gavana Oparanya kwĩrĩkana nĩ ararĩ na gĩikaro na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira, gũkĩriga hihi ndereti ya mũcemanio ĩngĩkorwo ĩrarĩ ĩrĩkũ. Na ũmũthĩ mbica iria igũthiũrũrũkaga nenda-inĩ cikĩonania gĩikaro kĩrĩa kĩhanĩkire gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na atongoria angĩ a kĩũteti kĩama-inĩ kĩa ODM, ciũria cikĩyumĩria hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthugundwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra Wagunya.